Ndugu na unyitanĩri wa Kenya na Amerika kwa ihinda rĩa mĩaka 60 igĩthiaga na mbere gũkũngũĩrwo. Icera rĩa President RUTO Amerika rĩmathĩire bũrũri makĩria ma birioni 600. Sekta-ini ya githomo, mũtaratara wa githomo kĩa arutwo a kuma grade 1 nginya grade 3 nĩ ũhũrĩtwo njeki na mũigana wa ciringi birioni 3.2 mbeca iria nĩ ikinya rĩa mwanya kũrĩ mũtaratara wa CBC ũrĩa ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kĩambĩrĩria. Kuona Kenya ĩkoretwo ĩrĩ mũnyiginyigi wa ũgitĩri kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ona motungata ma kũiga thayũ mabũrũri-inĩ matiganĩte, Amerika nĩ ĩkũranĩte nditi ya Kenya na ũguo rũhonge rwa borithi rũkagathĩkĩrwo mirioni 940 gũtigĩrĩra borithi nĩ makinyanĩria gĩkĩro gĩa kĩrĩu. Rũhonge rwa njera rũkũgunĩka na mũigana wa mirioni 291. Mbirarũ cia bũrũri oho nĩ cikwamũkĩra ndege mũthemba wa helicopter 16 na igũrũ wa ũguo nĩ marĩamũkagĩra mathomo ma kĩmbirarũ bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thutha wa Biden gũkũrana itemi rĩa Kenya harĩ kũhũrana na ũtoi. Ũgitĩra wĩyathi na mwathanĩre mwega, Kenya ĩkwamũkĩra birioni 5.2 iria ikũrũmbũiya kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ na mwathanĩre. Ciringi birioni 198 ikũhũthĩka gũkinyanĩria mogarũrũku thĩinĩ wa IBC meharĩrĩinĩ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, nacio mirioni 561 ihũthĩke kũrũa na ungumania. Uigithia-inĩ na ukinyaniria, Kenya nĩ ĩkwamũkĩra birioni 22 uigithia-inĩ na kambuni ya Coca-Cola, mũbango ũrĩa ũgũthondeka mawĩra 3,000. Birioni 130 ikũhũthĩka gũkinyanĩria ũthuthuria na ũtaaramu wa kĩrĩu wa AI ũrĩa ũgũkuruhania rũthiomi rwa Gĩthweri. Kenya oho nĩ kwambĩka mũbango wa waki wa barabara ya mĩhari 6 kuma Nairobi nginya Mombasa. Ũguo arĩ kuuga athii nĩ marĩhũthagĩra gatagatĩ ka mathaa 4 na 5. Mũbango ũrĩa Kenya ĩhũrĩtwo njeki na mũigana wa birioni 477. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.